O rĩngĩ mwĩroreri ndagĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Gikuyu Star TV kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, anake Gikeno nĩakĩarire na agĩkiuga atĩ weka wega nĩwe we ika. Rĩu Karangu wa Muraya rĩ nĩ mũira wa ciugo ici cia Gikuyu, kuona atĩ Karangu wa Muraya nĩagĩkoretwo agĩkama wega maingĩ mũno, mamwe wamo akĩrĩ gũgĩkorwo agĩtwarĩte andũ thibitarĩ, agĩkorwo agĩakithĩria arĩa angĩ nyũmba, na oho nĩagĩkoragwo akĩrutĩra na njĩra nene mũno gũkorwo akĩnyitĩrĩra aini enzake ona magongona-inĩ. Na rĩu wega ũyũ wa Karangu wa Muraya nĩagĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo akĩrĩhĩtwo. Ndĩrakĩarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩ, tũkĩanjia rĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Karangu wa Muraya rĩ nĩakĩrĩhĩirwo ndege nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Ngũririkania atĩ Karangu wa Muraya rĩ nĩakĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo agĩtwara Apostle John Paul kũrĩa bũrũri-inĩ wa India kũrĩa agĩkoragwo akĩamũkĩra ũrigiti. Mũndũ ũgwĩtwo Karangu wa Muraya rĩ rĩu nĩagĩkenete mũno kuona atĩ mdosi wake kana boss wake ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Dama wa Mobile Spares nĩakĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩmũrĩhĩire tigiti wa kũmũkinyia kũrĩa bũrũri-inĩ wa India nĩguo agĩkorwo agĩtwara Apostle John Paul akorwo akĩamũkĩra ũrigiti. Karangu wa Muraya rĩ agĩkorwo agĩshare ndeto ĩno njega harĩa page-inĩ yake ya Facebook harĩa akĩandĩkire agĩkiuga atĩrĩrĩ, the best feeling ever when you receive a call from your boss Madam Dama wa Mobile Spares Original informing you that she will pay your ticket to India to take Apostle John Paul Murithi. Thank you Madam Boss for loving and supporting this ministry. Nĩndakena mũno. Ugai Damaris Murithi official arathimwo arata akwa. Ũcio nĩ Karangu wa Muraya agĩtarĩria gĩkeno gĩake thutha wake gũgĩkorwo akĩrĩhĩirwo tigiti wa ndege nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa India kũrĩa agagĩkorwo agĩtwara Pastor Apostle John Paul kuri next week muthenya wa Monday. No oho ri irathimo cia Karangu wa Muraya itinagĩkorwo ikĩrũgamĩra hau, kuona atĩ Karangu wa Muraya nĩagĩkoretwo agĩciĩte kĩrathimo kĩngĩ, kuona atĩ nĩakĩamũkĩrĩte ngari ya kũmũteithĩrĩria na ũtungata wake ĩrĩa agĩtugĩtwo nĩ Mofam JM. Mũndũ ũgwĩtwo Karangu wa Muraya rĩ akĩandĩkĩte agĩkiuga atĩrĩrĩ, today I will sleep a happy man. This afternoon I received a call from my chairman, Mr. Mofam JM, and he told me to go to his office. When I reached there, he told me he just want to bless my ministry for the good work I have been doing. I can confidently say Jehovah has done it for me. And now we have a ministry van that I have been given freely by Mofam. Jehovah, I am grateful. Semeni Mofam abarikiwe. Koguo ri ucio ni Karangu wa Muraya agĩtarĩria o gĩkeno kĩngĩ ya gũkorwo akĩamũkĩrĩte ngari ya ũtungata kuma kwĩ mũndũ ũĩkaine ta Mofam JM. Koguo ri Karangu wa Muraya nĩagĩthiĩte na mbere gũkorwo akĩamũkĩrĩte irathimo kuona atĩ nĩagĩkoretwo akĩrutĩte wĩra mwega. Kuma gũkũ kwa Gikuyu Star TV tũgagĩkiuga mũndũ ũgũtwo Dama wa Mobile Spares o hamwe na Mofam magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩrathimetwo kuona atĩ nĩ magĩtugĩte Karangu wa Muraya. Nginya kahinda kangĩ rĩ gũkũ nĩ kwa Gikuyu Star TV.